Orona ni mutongoro wa bathi ciumanite thutha ciumite guku kaunti-ini ya Kiambu ithiete nginya kaunti-ini ya Naikuru na destination kana haria marathi gukinya ni mugunda-ini wao wa uria maugaga ni wa Rari Nyakenyua uria uri Oronjorai Girigiri. Aya othe ni ene shares makiria ma 4,000 aria maugaga mugunda ucio ni wao na thutha wa macira maria mari kuo guthira na title deeds cia mugunda ucio gucenjanio umuthi makauga ni mahetwo ugitiri ni thirikari niguo mathie makegwatire mugunda ucio uria kuringana hihi nawe mwathie ko na mugunda ucio ni wa eka cigana na niki kiragiritie mukorwo mugithie mbere. Thengio muno ithuĩ twĩ members a Rari Nyakenyua Solai na turathie mugunda wa witu wa members makiria 4,200 uria twitikiretio ni thirikari tuthie thutha wa macira maingi gukorwo mathirite na riu turathi kugigwatira na nikio turacokeria Ngai witu ngatho ni gukinyanira ihinda riri na nikio turamugoca muno na tukoiga thirikari itu ithie na mbere na gutugitira tondu kuri andu makorwo makienda kugaya mugunda uyu matagurite makergera kuu ati tondu ni maciarirwo kuu na ithuĩ tugurite na mbeca. Tukenete muno ni kuigua ni twitikiritio na twina ugitiri wa thirikari na nigetha andu othe aria meciragia ati mugunda ni wao mone ti wao mone mugunda wi nene. Turenda kumuonia mugunda wi nene nikio twathi ithuothe. Okay, asante. Labda nikuulize. Ni kumagara turoimagara tuthie tugethe ngundu citu. Twatuhoya ututongorie uthie utumenyereire na Ngai witu mitino yothe kana mathina mothe ma njira-ini ni twaregana namo. Twahoya tuwe ni ukuigua Mwathani ni undu ni wa watumbire mothe twatiga guoko-ini gwaku tuwe wina hinya kwenda-ini gwaku na kwa Mũrungu Jesu twawana twagucokeria ngatho. Riu ni guturite thogothogo ya aria makoragwo kuma cukuru ta maregeire kuo na riu Ngai ni atuteithĩtie tondu ihinda ni rirakinyire na kuratuĩka ni tuguthi kuo nigetha tumenye the way Oneka ni wethaya wega mwathie ku twathie kwigwatira mugunda witu uria twagatire miaka 40 ithirite twagataga nigetha turime no andu angi magiuka magitumirira makiuga ni wao makiambiriria kurima riu thirikari ni iratwitiirie na turaheo title deed na riu ona survey ari kuo nigetha twaturire migunda itu tondu unyinyi witu twatereire hau ria kuri thirikari mugikinya Oronjorai. Ihoya riakwa kuri thirikari na kuri andu aria twi nao ni Ngai ateithie na ateithie thirikari itugitire no gitiri uria wi wa uria mahetwo hinya ni gatiba itu kugitira andu ao na nikio tukite tutari na guoya makiumireirie mbura na heho nene ya gukurari mohete thabari mathiete imwe kwa imwe nginya Girigiri mugunda-ini ucio turakirwo niguo wao mathie kuonio kuria guri gutuika gwao kumagia muthenya wa muthi makihoka thirikari ni gukorwo imanyitete ugeni na mahete ugitiri wa kuigana. Riu kuma guku kaunti-ini ya Kiambu nie mathaa magitaro gukorwo nginengera muruna wakwa Robert wa Maina nake kaunti-ini ya Naikuru niguo tuonie magikinya na twire uria maundu megugitinda mahanikite kuu Oronjorai Girigiri handu-ini ha Inooro TV guku ni Kimende kaunti-ini ya Kiambu nie njetagwo Charles Gikunga wa Kanitha. Ngai thathaia Ngai thai.